ateithio tukirei na maguru maitu tukirei na moko maitu agioka haha na nigetha itumuhurira iruhi agioka haha Thank you so much. Twikare ithi. Thank you muno chairman wa kamiti itu. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Thank you so much. Hamari twajitago Ndama Mobile Spares. Na riu ni ritwa riakwa ria biashara. Na ndugamite haha. Ndugamiriri ahuria biashara. Andu ingi othe ni macokerio ngatho ni chairman witu. Na oho ngirehera bilabi ciakwa kwi Riz. Riz akoretwo my personal assistant for 2 years now. Kuma riria our own senator agituikire ni akiambatira riu atukimwitikiria na tukimwicira maundu mega by the grace of God no magaguthura na no tugaguthura. Riz, pole sana na familia yako, tunaleta rambirambi zetu. Ngai amuhe thayo ihinda riri ritu na nikio tukoretwo hamwe na inyue. Nie hakwa gucokeria andu othe ngatho tutongoretio ni andu aya mena kamera haha ni marutite wira munene muno wa gututangathira kuri mitambo-ini na kuria kungi uhoro wigi gikuo giki. Thank you so much andu othe a media. Ngai wa moyo amurathime ona aria makoretwo magitumemerekeria kuria radio-ini ta Muthoni wa Kirumba o haria uri. Ngai wa moyo akurathime na mundu wothe utunyitirire na undu uyu thiini wa media. Ngai wa moyo amurathime. Njokerie atungatiri itu ngatho matongoretio ni Bishop Njoroge na wana kamiti aria othe meguku nginya mundu gwitwo Pastor Anwar Lawrence. Ndimucokerie ngatho na njira nene muno. Njuge Ngai wa moyo amurathime. Aini aitu ni mwirutaire na njira nene muno guka gutunyitirira ndikumugweta inyuothe. Nguga na inyue Ngai wa moyo amurathime muno ni twacokia ngatho muno. So on behalf of ahuria biashara ni ngwihoya marugame ona okorwo tutikuhota kuma introduce yothe no hoe na gitio murugame. Ahuria biashara ni mokite njira na njira nene muno na otore ndiraugire haria Bruce Springs andu acio othe Riz ti muhuri wa biashara no mokite nigetha manyitirire. I cannot take it for granted. Andu ana ikuru othe tutongoretio ni madini mundu gwitwo CJ na ndiramenya wa Mogande na hota guka othe Ngai wa moyo murathime o hamwe na othe ana Nairobi John wa Form President ndakuona andu othe na tondu hena andu ingi muno matu supportite ahuria biashara no othe matina hota guka no ni matunyitiriire financially na njira nene. Ni ngwenda ndi recognize ore ndira recognize kuria ni undu tiga ni brand icio ciao cikoretwo ikiricognize na ikoretwo igithie wega matingironire mbeca cia gutunyitirira niguo ni undu brand icio ciao ni cimaheaga mbia makahota gutunyitira ria turamabatara. Nguria na giteo kinene muikare thi ndima introduce na ihenya na njira nene tondu othe naitu either aria mahotire guka na aria matanahota guka. So ni wataje kwa dakika kidogo othe tondu andu acio ni manyitete itemi rinene muno ni undu uyu ni turabataraga finances getha tuhote gukorwo tugithii na mbere. So mujitekerie na ndaika nene ndaika icio ndaheo ni chairman ndimagwete na njira nene muno tondu ni ndimoe na ndimere haria muri mungigakorwo na undu wanyu ni mwendire ndatira na ndigatira. So jitekerie ndaika imwe ndima mundu gwitwo chairman Jimmy Kagoni. Mheshimiwa Jimmy Kagoni ni atamburo ha ni chairman kuma Promito Limited. Mundu gwitwo Terrain African Properties ni chairman witu haha. Maju Tiles ni ndakuona hau. Thank you so much. Rokim Transporters guku ni atunyitiriire na njira nene muno. Mundu gwitwo Director wa Raha Premium ni aratunyitiriire. Thank you so much Madam Jackie. Mundu gwitwo Justin Designers wa Printers. Thank you so much. Dr. Njeri wa Petals Dermatology ni ndakuona guku. Mundu gwitwo Saboni ni designer witu ni ndakuona guku. Thank you so much. John wa Phone Press na mutumia waku ni ndamuona guku. Thank you so much. Mundu gwitwo Dr. Grace wa Nairobi Outpatient Gulf Hospital ni ndakuona guku. Thank you so much. Mundu gwitwo Rakeri wa Wigi ni aratunyitiriire na njira nene muno. Mundu gwitwo Davis wa Metalworks ni ndakuona guku. Thank you so much. Maina wa Young Line ndakuona guku. Thank you so much. Francis Muirore Francis wa Kuku ni ndakuona guku. Thank you so much. Rob Mattress ni ndakuona guku. Thank you so much. Mundu gwitwo Mr. Jim ya Computers. Rina Event and Ashas ni ndiramenya meguku. Then Ashas aito ni ndigumuhoya ni ngumwira kaundu kamwe Ashas aito aria meguku.
Torore hau ha mubangirira muno ni hagia miscommunication kidogo thiini wa mibangirira itu ni twahoya muhera atungatiri itu o hamwe na aini itu na aheshimiwa itu. Next time ni hekugia kamutarakitara kega tukamenya haha ni hatungatiri, haha ni ha aheshimiwa, aha ni hauria biashara kaundu kau ni tukorwa next time ni twamuhoya muhera muno muno muno. Mundu gwitwa Njeri wa Ujine ndakuona guku, thank you so much. Madini Fresh Waters kuma kuria na Ikuru, CJEX UK Base Coast kuma kuraga Ikuru, Mr Jack ni ndakuona guku, wa Morgan Wholesalers ni aratunyiterire muno, Bubwa Chapuri aratunyiterire muno, Dori 1962 Furias ni aratunyiterire muno, Brandon Events ni watutaithitie mubango uyu wothe, thank you so much and God bless you. Mundu gwitwa Royal Golden Men's Correction Esther thegi ni gutunyitirira na gukorwo kinyitirira ihinda riri, thank you so much. Mary's Insurance ni ndona eguku, thank you so much. Christine Shiro ni ndirakuona hau, thank you muno ni gutunyitirira. Mundu gwitwa mundu wa CEO wa Golden Dreams Properties, mundu gwitwa Kahura ni aratunyitirire. Mundu gwitwa Susan wa Ranis Correction ni ndakuona guku, thank you so much. Judges wa Mahogany Center ni aratunyitirire. Vicky wa Satima Paints, thank you so much. Jackie wa Georgia's Institute Thika, thank you so much ni gutunyitirira. Mundu gwitwa Haji Cleaners, thank you so much ni gutunyitirira. Grace wa Samila Mobiles edagia thimu, thank you so much ni gutunyitirira. Kenywa wa Irato wa Maono Rant Limited ni aratunyitirira, thank you so much. Mundu gwitwa PK wa Events and Protocol, thank you so much. Mundu gwitwa Moinami wa Petans Driving and Computer College, thank you so much. Mundu gwitwa Simon Kabu na Maureen Kabu wa Adequate Safaris, thank you so much ni gutunyitirira. Mundu gwitwa Moses Shege wa Mombasa, thank you muno ni gutunyitirira. Ona Kajim Events Solution ni matunyitirire. Acio ni ahuria biashara othe matunyitirira. And I recognize your effort and I salute you. Na riria mugabatara no ngamunyitirira. Ndi mundu mukeni muno, ngacokia ngatho na Ngai wa moyo amurathime. Tuthi na mbere kunyitira mundu gwitwa Riz na kumumiriria na ndiramenya maundu mothe ne kwagirira. On behalf of everybody, ndungamite ta mwari wa family muthenya wa umuthi wa mwena wa Riz, ndi mundu mukenu. Bishop Njoroge ndorete kiende mwari wa family, ndi mwari wa family. Hena arutia wira aya anini ara mahotire guka Adam Mobile Spares, ndiramenya kana me area na hoye marugame. Arutia wira Adama Mobile Spares mwe guku anini aria mahotire guka, ndiramenya aingi matina hota guka mauma wira na angi mahingiririo kuria ni ndiramuona, thank you so much. Ona ni guka gutunyitirira na waona pale kila branch walikuwa wameselect watu wawili watu represent, thank you so much. Ikara yuthe na Ngai wa moya murathime ona gwitikira kunyitirira Riz. Generally, I'm so grateful to everyone for what you have done. This is pure love. Na wapenda sana na Ngai wa moyo amurathime muno muno. Thank you so much. Back to you, Mr. Chairman. Thank you muno. Ni alia wega na ni angaigero introduce andu acio the ndingiaririkana. O kaundu kamwe tu ariganirwo. The director wa kambuni ige Lightport Insurance ni yakwa na ndona recognize na nie chairman. Kogo ni ndami recognize ngarugamira kambuni ya Terrain Africa na Lightport Insurance data director. Andu aria twariganirwo gucokeria ngatho. Muigue tumucokeirie inyuothe piu na nitumwendete service providers aitu Lisha Garden ela matunyitie muthenya wa Sunday na aria twanyitanire na muthenya wa Sunday othe muigue ndimucokeirie ngatho. Riu ni ihinda riakwa ria gucokia kamero kwi main MC mufia nigetha ete Father Buru atwire after hau uria tugwika. Asanti, thank you muno chairman, ni tutwarite wega na ni ngwenda ithuothe tuhurire chairman witu ruhiru wega tondu wa wira mwega arutite mena ndama nirutite wira mwega mwathani arokurathima. Aha, o ndagika imwe tu nigetha riu nengere Father mune nda guthondeka maundu toto wega na gitio ni gia bata na ndikirio muthuri hindi ria ngwitite pastor akure JCM he mwanake ukire riu ndikumenyete kana ni pastor ona yo mundu no utukanirwo githitiguo tondu imana reflector riu ndikumenyete kana ni pastor na ni mati pastor riu ri ni ndimwirire atiriri ndiramenya nete ndimwirire riu he mundu ranyandikire kuraihu akanjira online andu ni marehe thina maraiga no wahitiria mwanake ucio
niĩ nĩ harĩ itekũmenyete tondũ ngwĩtĩte mapastors na nĩ ndĩmoĩ na ndingĩagĩra mũndũ gĩtĩo githĩ tiguo ndingĩagĩra mũndũ gĩtĩo tondũ o mũndũ na gĩtĩo gĩake ngwĩciria nĩwe ũkire harĩa hatekwagĩrĩire hĩndĩ ĩyo na rĩu rĩ gũtingĩtwo mũndũ mũgoka inyuothe no kũrigwo no gwĩtĩtwo ũguo pole nĩ ũndũ hau ndahĩngĩca mwanake ũcio eku ona nĩ athire no ũcio ane ogiri aya nake Ngai nĩ akĩmũrĩha Ngai nĩ amũrĩha hau ndĩmũkwazire okorwo ndĩmũkwazire rĩ nĩ ciakanjana ndiendete gwĩka maũndũ mau na ndiendete kũhĩnga mũndũ tondũ mũndũ wothe mũndũ nĩ wa bata na o mũndũ wothe nĩ arĩ gĩtĩo gĩake nĩ ũndũ wa mahinda rĩu rekei tũnengere Father na nĩ wega mũrũgame inyuothe tũtĩe kĩgongona tũnengere Father atwĩre ũrĩa egwĩka